Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uthite na mbere gukorwo gitumira thini wa tabara ya Kwibanga tukwiraga guku niko twibangaga na tugakwaririria ngithi na mbere korwo giteithika maundu ni maku me mothe nigetha gutigira maundu maku mothe ni magacira tugakunyita ugeni ni tondu wa ore twanite hamwe na ithu thini wa studio citu twina Dr. Kibisho na twina Mbugua wa Mubie guku mwandiki wa mabuku na mutarani na nie Dr. Goge Karanja no to ukithira ni mwahothirie kiugo ndagitari Mr. Mbugua honestly how no kwatara wero le kiugo kiu kibithiro no kwa ndagitari wa mivugo otoria marahothia maritwa icoke mwate na tugicokereria tugithira mbere ndi njui ona ukiandu ingi muno marakihe honorary na magatuika mandagitari na ndigwe sikio icio rirarehe thina ndi kwenda honorary thank you Mr. Mbugua ndona hanini nie njiraga andu na Mr. Mbugua ni mwira because he knows me ndathire kirathi ngikara 4 and andu ni maturagwo muno ngiu na ngugira thini wa and hari mundu wa bata muno wa kugeithia ni ngukwira nie ngithoma miaka 4 na nuthu uru wakwa ndagwitwo ndagitari no ri wa second term standard to second term first week ona ndigikuria kiugo kia mai ni ki mai ngori what is water don't define ki you get the 2 atoms of hydrogen one atom of oxygen kina ni hogwash bahore rero ni wega turi tugithie na mbere toko tukiaria horo wigie kugia mbeca ni tweyuria kiuria tiri ni tondu kwina mundu raturira kaiga hihi nyu murari horo wigie ndeto cia itonga hi ni mundu wothe we eligible gutonga kiuria kiu ni kiega muno na kia bata muno na ni kiuria kia bata na jake nyabe nyogerere ciugo kana njokerie ndagitari Kibisho ngatho ni aheana ngerekano njega muno tutagirire kuriganirwo na yagire kuingira thini wa meciria maitu muoyo witu na mahindi maitu ati nguku ikomereirie matumbe manyoka na ni undu worimu wayo niramenya ni manyoka no ikaigno ikauga muira kanyoka gaka gakagia thumuri ni gakorwo ndakaho no mwisho-ini ikamerio ni nyoka icio ati mawe uiyaga mbeca cia muingi nigetha witongie we ugakua gikuo kia ruo no gatiga kirumi kuri ciana ciaku na ngugi ni wega kugweta uu tondu wa Kenya ni maririte kahinda kanene muno na shosho atwiraga atiriri mutigaire wa ngui urio ciarite mami atwiraga atiriri ate indo ciothe ni cio ikihumo ni cio ikwaona ni igacoka na ni atuheaga ngerekano agatwira atiriri tene andu moyaga mahiu mao ogoro ni taburi miciiri 3 na 5 6 magatukania mburi icio igathie kurithio ni tuhi hwaini ikiuma ruru ri gutire mburi irihitia thome wayo gutire ng'ombe irihitia thome wayo tondu niyo na nikiona muthi mabilioni ya makua ona ona taumanite miciio ciana ci magoti-ini ikirua sorry ni kuga uu tondu indo nyingi ni cia kuiya kuma kuri muingi we must say that and say it emphatically because it's the truth kiuria giaku ni kiega muno ati no mundu wothe ungitoga nitakuria atiriri Mr. Gogi tatua ndina kilo imwe ya bebe haha bebe all the same type grade imwe nitakuria atiriri bebe ici ci haha kilo imwe ri nere ko ingihe mucakwe nere ko ingimera ikahe mucakwe it's all of them ciothe ni ciothe ukubatara kumenya riri and this is important ukubatara kumenya riri bebe ici gubatara gucituga atia environmental condition ciagire kuhandwo ku ciagire gutugwo atia nigeitha igakinyaniria ugo ne kuwa mwiroreri wothe wa Kwibanga no atonge let me say this this is important nikiuria kiega muno muthurio nikiuria kiega turaga ni kwaga ki umenyo Hosea turaga ni kwaga umenyo bebe no ri ya Dr. Kibisho iraciara cops citagwo ta cops mecakwe tatu iraciara mecakwe tatu ya kweka huna na bebe ni imwe ya kiraciara mecakwe tatu ya kweka huna niki tondu ena umenyo wigie bebe no iritare na we ni aramenya uri kumihanda ni ndathie kumihanda ihiga iguru runyanjara-ini yauma zero very simple gutire mundu in fact kiuri giaku agitwagire kwiuria atiriri bebe imeraga igatugwo igaciara bebe
nigetha umenye gutire mundu utangitonga ri wiurio kiuria giki kihumo gitu ni kuriku ni kiriku. What is your source? Where did you come from? Tondu mbembe iciaraga mbembe, irigo rigaciara irigo, kigwa gigaciara kigwa, na tutige urimo tondu riri. I mean, I am very serious. Nigua Tutige urimo tondu maundu maingi twaragia ri, twaragia ta poem, no tutiethikagiriria. Let me give you an example. Tutiethikagiriria ndagitari. Yes. Riria kuga atiriri nyumbetwo na muhiano wa Ngai. Riria kuga atiriri Ngai niwe mwene silver and gold. Riria kuga atiriri ndi mwana wa Ngai. Agiko kihumo gitu ni Ngai ri, kai Ngai ari mutheni. Ngai ti mutheni. Agiko kihumo gitu ni Ngai ri, kai Ngai ari kimaramari. Acha tike maramari. Agiko kihumo gitu ni Ngai ri. Are you getting my point? Gutire mundu ono mwe Ngai ombire ati akimodestin akimufanga akimugathikania agatuika mutheni. Otoria gutire ngari yumaga factory igathikanitio ikaga guthie. Gutire ngari ati igathikanagio factory Toyota ona thimu ati thimu no yarekererio into the market yoka ndunyu yoka kuri andu no ndingiruta wire guturagia gandu. I need diuragia atiriri tuhotaga atia guthondeka indo igatutuga forever ikahota gutuserve forever. Ithui na ithui turi gongoni Ngai the master creator, God the master creator. Ngai ure watugathikanirie turona ni kwaga umenyo na tutige urimu twemenye. Haya tuthiite wega muno ni akanire mwaki uyu. Tuthiite wega, that was so good. Rikiri ni atiriri mbere na tuigirite mitaratara tubati uko tukiga tondu ni toro mundu wothe uratwirorera ri ena potential ya gutonga. No niki kigiragia kiu tutonge niki kiu kiragiria uyu uratwirorera nani kiuria kiria uririe haria kiambiriria ri gitagwo ki attitude ri hau no mathina maitu makoragwo mari. Nyambe ngwire undu njogu ndietagirira itwo njogu ni andu ni ikoragwo irio njogu kuma kiambiriria kiayo. Ibabairite ona direta ciarite ri nitikaga ndimu nikoragwo ririo ibabai no mahinda mario matakorwo makinyite. Nyambe ngwire undu mundu witagwo Kipchoge agitengera guku witagwo guku ni ndi muci guko Vienna Austria ri ndetagwo Doringa ri nyori nyumba kuu ndikaisi shakago kegutikio tonga ri kimu. Haya thank you tuthi na mbere ngithio komenya nyumba kuu tuko mwethe ndwakirehende atuika akumbala bacio twendi utoka ni mecire na guthina ni mecire. Nyambe ngwire umundu gitwa thank you muno Mr. Bogwa hari undu Bogwa kwenda guthomithia andu kiria gitumaga andu mai gukinyaniria cioneki ciao. Nie ngwiraga ndaciarirwo githakani wona ugijikite kagoti gaka. I was born and brought up in a forest. Baba na mami batu baba atulaga mbao mami arimaga mbembe na mboco ikareo ni njogu ciothe igathira. Ndathia kilomita 64 guthi na gucoka no maundu macio mathina maria ndagereire ri matiagirire ngatuika ndagitari kibisho muthenya wa umuthi tondu digiri yakwa ndamenyaga kadumite githaka kana ndaumite ku mundu wothe thino ya Ngai kiria gitumaga mundu age kugia na kanyamu wa mbere ni uthayo. Pablo nite laziness. Ngai ni athuire ithayo muno na nikio mandiko mauga buku-ini ya thimu 6 mweri wa 3 ukira kiguta giki uthome na thigiriri yonganagia indo cio hingo ya riua nigetha ria gukaura ri ikona gia gwika atia gia kuria na mandiko makauga buku-ini ya koheretho 11 mweri wa mbere kinya wa kana ati ungieterera rira rikagira nigetha uhande nduri kindu ukagetha. So niwe wa mbere tugaga na githungu self awareness wambe wimenye wiuria atiriri nigetha Bogwa mubiaga akinya hau akinyite ri ni atiekire. It is not a walk in the park. Wona tugituika uria turi umuthi ri wona tugikira thaa cia muhire gotona erona ici ni kainyama ciaku gongo. People admire the product but they don't take in blessing the process. Absolutely. Kana wanyita bwana kalaja kana anyine mai mamulanga mukoyo juga hatiriri ni ukuigwa mundu witagwo Ngugi wa Karanja akenda gwitwo ndagitari no naga mabuku agatahika akagia kinyiria tigana namo ti ati tungiathomire gutire mundu ngeyobire ari mukigu uguo Mr. Bogwa auga gutire mundu wobirwo ni mwathani ni ithuĩ kehena ngerekano na Mr. Bogwa kana ucoke ukikiwanje riu nigetha unyambe thumbure andu aria marerorera kwibanga show. Ngai ni atwe migunda mundu eka ithano na Bogwa mundu eka ithano. Bogwa athi arima mugunda aceria andu arima ahariria mugunda wake wothe na handa riria kwagiriire nie ndiracuthiriria wa Bogwa uguo mbura ndikaga kura gwakwa nyeki-ini na ndikaga kura kwa Bogwa guku kwahandirwo
no ria ngakora mbembe cia mbũgũ irĩ njega rĩ ngauga mbũgũ na ingenia maconiki no nĩ kĩndekire niĩ ndiarĩmire tha ngari ngĩhanda na ngĩkĩra fertilizer na ngĩcaria kĩndũ gĩtagwo organic manure ndeta miracles don't just happen rĩrĩa Jesu endire hana acari agĩe mwana rĩ Jesu ndaugire receive in Jesus name endire thiũgĩre mũthuri mwĩkage gĩko kĩrĩa alafu mũgĩe mwana na kwĩrĩ kinya ciana ciatugatĩte itihandaga ndĩ mahoyo nĩ ũndũ ũthiagwo haya thank you nikianja matũthitĩro wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno o tũgĩthia na mbere tondũ gũkũ nĩ kwambia gwakana mwaki nĩ wega ngũririkane ndĩ na ciringi 150 ngũhe mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara na mũndũ ũcio ndĩrahe nĩgetha hote gũkorwo akĩambĩrĩria biacara arabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu o ũguo tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico twerwo mbeca itingĩgũkora wĩikarĩte oro ũguo no nginya wĩke oro ũndũ we ugaga itirĩagwo thiĩ na mbere na kuga oro ũguo andũ marĩrĩagwo ukiugaga itirĩagwo no ya thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 7716393 account nimwe ikire pata warĩkia gwĩkĩra pata wĩkĩre ciringi 100 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 100 ũkorwo ũgĩetera ngoro ĩkũnengera mbeca ũrĩngĩ ya thimũ yaku woya thimũ yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 7716393 account nimwe wandike pata wĩkĩre ciringi 100 wetere gwĩkũnengera mbeca nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ cha mũngũ cio no tũthiĩte oro wega na twagũcokeria ngatho haya tuthiite wega mũno nĩ hena mũndũ Deno Seneta ndakuna mitambo-inĩ na rothe maratũtarĩria nĩ twatarĩrio kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magiragia tũkorwo tũgĩtonga ndikana hena ũndũ ũngĩenda kuongerera no kĩongagĩrĩra rĩ nĩguo tũmenye nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ marakorwo makĩnjorera mwaka ũyũ wa 2022 rĩ itanya rĩao nĩ ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩtonga nĩ maũndũ marĩkũ mangĩka nigetha hihi mamberie kugucia tonga wambie gũkana kũrĩa marĩ kiu nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ ngatho nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ ndakena rĩrĩa ndagĩtarĩ araria ũhoro wa andũ kwaga kĩo kana gũthaya tondũ nĩma ongorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩratũnina ithuĩ nĩ gũthaya ũrenda miracle ũrenda kĩama you know ũrenda quick fix ũrenda gũkĩra rũciũ wĩkore wĩna gĩkari kĩu na nĩ ũgekora nakĩo no nakĩo nĩ gĩgakũnina nĩ gĩgakũraga na gĩtigakũhe thayũ njĩtĩkĩria njarie ũhoro wa maũndũ mana marĩa ingiuga nĩmo ma mwanya mũno megiĩ kũgucia ũtonga mbere nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara tũrĩarie ũhoro wa ũtiganu wa gũtuĩka ngombo na ndungata nĩ tũrĩarie hana ndagĩtarĩ nĩ njũĩ ĩyo nĩ discussion twanakorwo twĩ nayo handũ hangĩ na nĩ ya magegania na nĩ njamũ ĩngĩthiĩ gwa kahinda tũtikũmĩaria ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa ũrĩa ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte na ngamenya ũtonga you see ũngĩenda itumbĩ rĩgatuĩka ngũkũ rĩ itumbĩ rĩgatuĩka ngũkũ itumbĩ rĩu no nginya rĩgakomererio nĩ ngũkũ no nginya rĩkanyitana na ngũkũ no nginya rĩgacoka kĩhumo ikinya rĩa mbere rĩrĩa rĩa bata mũno kũringana na ũmenyo wakwa na nĩ rĩndeithĩtie nĩ kũmenya Ngai tondũ Ngai niwe mwene ũtonga ici ũngĩenda mbembe ĩgagũciarĩra mĩcakwe ikinya rĩrĩa rĩa bata mũno nĩ menye tĩri tondũ tĩri nĩguo Ngai wa vegetation na nĩho yoimire ũtangĩnyitithania mbegũ na tĩri mbegũ ĩyo ndĩgatherema ĩgakuĩrĩo kabegũ kamwe tũtangĩnyitithania na Ngai and I mean it nĩ ngoro ya kwĩraria na Ngai ti ndini God is not religion kĩrĩa kĩratũraga thĩ ĩno nĩ ndini ĩratũraga twatuĩkire ngombo cia ndini tũkĩaga kũmenya Ngai I can tell you that na nĩkĩo ũrahoera ũndũ mĩaka 20 mĩaka 30 na ũgũtũra wĩ mũthĩni na ũgũtũra tondũ rĩrĩ mbere ndini maita maingĩ nĩ mũndũ ndigũkĩra hau wakĩigua ndini ya mbũgua wa mũmbi wonaga mbũgua wa mũmbi tarĩ we Ngai nĩwe dad nĩwe dad na mamwe haha tũkaga Ngai biũ tũgatua ciũmbe cia thĩ tũkona ciũmbe I want to say that tukona ciũmbe tukaga mũciũmbi this is the greatest calamity afflicting the world today kwĩnyitithania na Ngai nĩgetha tũgucie ũtonga wa Ngai o ũrĩa mbegũ ĩgucagia ũtonga ũrĩa wĩ tĩri-inĩ nĩgetha potential ĩrĩa ndagĩtarĩ aria ũhoro wayo ĩkahingũrĩrwo number 1 number 2 ũndũ wa kerĩ wa magegania nĩwe we mwenyewe it's you tondũ ndũngĩtonga ũtarĩ ho ndũngĩtoka wĩke maramari ndũngĩtonga ũteyũĩte gũtũrwo nĩ ndagĩtarĩ ndũngĩtonga ũtarĩ mĩtugo no ũtonge gwa kahinda kanini in fact
ga utonga ucio kunini ndagitari nituraigua andu mena manyumba matahana makari matahana nginya kaheo mushinga ni thirikari erangagire akaheo mushinga ni thirikari erangagire no mwisho kahuthira mushinga ucio kwiruta muoyo of course na kanina andu wao undu wa gatatu koguo taking care of yourself investing in you kwimenya na investment ya mundu nigetha akage utonga ni kindu gitagwo character na character ni mitugo waga mitugo neyo turutitwo ni aciari aitu waga mitugo reke ngikwire nduri no turo turionaga uhana kigugua zombie kindu gitari haria kiri undu wa gatatu step ya gatatu very important nige kwikigire andu ni okay no ido andu ni ido Mr. Gogi kaudu very simple Mr. Gogi tungikorwo uguo hana haha tutige kwamba haha tondu niho turona kindu kiria giothe winakio kuma iPad ino kirato giki thogithi mubuto thurari ya theini igoti riri kiki listen and I'm very serious nyonia kimwe wewe thondekeire gweta kimwe we thondekeire hatire utire shumete kuri andu utonga umaga kuri andu ugucitio kuma kuri Ngai andu niyo indo waga kumenya uria wageire kunyitana na andu network na kumahe gitio na kumenya andu othe ni Ngai gutire muturukana na mukarejini especially mahinda maya turathio tetini uteti wa majambazi system ya majambazi riu turathio tetini ndukareke mucii waku uteo ni uteti ndukareke ungai waku uteo ni uteti leke acio marathaka uteti mathake uteti we utari uteti ndukareke we na mutumia waku mutigana ni undu wa uteti kaundu ka mwisho na ndicitaga the 4 greatest investment kaundu ka mwisho ni mathaa time management uhoro wa kumenya guthairira mathaa tondu uturo ni mathaa koguo in summary maundu ni mana mbere ni kumenya Ngai na wenyitithanie nake tondu no yo ngihingurira uhoti waku keri we mwenyewe kwigitira kwidevelop gatatu andu niyo indo na kana uhoro wa mathaa ni gatho okay netuthiite wega muno ni ngwenda riu ndagitari uke utwire atiriri kwina andu ingi muno ithu attitude itu ni atiri utongari ni wangania utongari ni wandu aria thomu mundu muthomu no atonge kana mundu taimite mbare ya andu matatongete no atonge kuringana nawe uri ngora bwana ko nyabe gwere ciugo cia bata na icio ciugirwo ni Mr. Homengari munatonge witu muno na Mr. Bogwa being wealthy is not an academic thing utonga ti githomo ko utonga ni githomo ri kibicio angire nyi ndigio kana shopa hadigio hello Gogi tathondeka heri padio na haiko hena mburi cieherio ino ndigio eto ko githomo Bogwa ni githomo na tigwite yari na degree nyingi muno tigwite athomete utonga ti kuria umite kwa family cianyu utonga ti kiruka utonga rego wambe nyite it is not about creed religion race kara kana githomo it is not nyabe ku surprise bere ya guthie nigetha nyabe explain ri andu mundu ra mutongu muno thiini wa thwite go Mr. Warren Buffett ndari degree Mr. Carlos Slims one of the most richest telecommunications mogul from Mexico ndari ku githie ngira thita gucara ku ndiakimwonire ndari degree Mark Zuckerberg andro theire second year university true tuke kule mundu witagwo Bill Gates the Microsoft founder ndari degree for by the way etirwo athia akariria ruto makiadmit Harvard University akirega kira body digoka njeta graduate ne mahe mawira tuke guku Kenya Njenga Karume akinyete kirathi kiriko ndaba uka guku Kenya to acinaga makara ndagia njohi niguo katiguo utongareke ngwire bwana Ngugi gutidipendaga kuria umite kana ki wa mbere uguo Mbuguga ni kwimenya we na kumenya kindu itagwo the basic principles of growing wealth ira tuguthomithia ati maundu maria ma muthingi matumaga mundu atonge ndukubatara milioni 10 nigetha utonge ndukubatara ngiri ta icio he muti no muti mecio he ngiri 50 o haria kahara atondagirie matunda ucio mutimi yangi manage ngiri icio 50 ke ngwire muthenya wa mithenya tukamuthoma as a multi millionaire hari muthuri itagwo Aliko Dangote wa Nigeria Aliko Dangote athire gicagi twembe tucoke kiugo kiria wambirie nakio the original athie kwa gicagi gia kwao agithie githondekaga kiose kiendagia thwiti ithatu igathira muthenya akiandika Aliko Dangote International andu makimuthekerera muno for your information tondu we meciria make netikitie ni agatonga ri umuthi he is 4.2 trillion shillings worth agira Jomo Kenyatta uguo he's a working Kenyan economy with surplus
Kenya mureka budget ya 3.6 trillion na mukahoma mukauta rori major when 4.2 trillion shillings worth na tiatiri ni family yao yari ndogu ni kwitikirie so undu wa mbere ni getha andu mataukirwo mundu gwitwo Ngugi ona ni ndatumaga igara akonwe kigara kira ikagirwo majani chai bogwa no kumenya majani chai ndenjagira andu cioro ni muthi urona haha tondu we onaga ndoka na kagoti kana kira twiki tau ni kira masaji maguru ugecira ndacirwo kwa muthamaki kana metha-ini ya itonga mundu gwitwo Ngugi nie ndenjagira andu cioro ngwire undu umwe bwana na kava mami angire muoyo ni tugia muhunda thimu akuhe rugano ruru ngwire u bwana Ngugi ngwire atiriri nie njitikitie undu umwe tu na niguo njiraga andu no pain no gain mtakacha mfuguni charity ainame na buku ya Psalms 126 verses 5 those who sow in tears shall reap in joy na ngwira itoke ciukagira thaa 10 we ale kwira nigu ndakwirie muthenya ungi haho githeka inyo mari mwetaga morning glory na cia gucio cia kuongerera ciana ici mwena itirahuna itina thuruari inyo mugithie morning glory ta njira ni muthenya uri kumwacemani na Dr. Mwangi wa Equity Jam inyo mugeithagie Dr. Mwangi uri bwega kana Joshua igara ona ere cereirwo ate 6:30 acio mahitukagia 4 am makao magathie ho na matithiaga na kurutera mathiaga kubanga maira igikinya 6:30 mari guthaka ngovu muragia andu aya mathukumire ri tondu macio ni meciria that's what we call suffering from scarcity mentality petty people manage petty cash abonjitogo petty people manage petty cash muthenyoro hari kigo kia bata muno bongo wa point number 4 the fourth pillar woga kindu gitagwo time valuation umuthi o Mr. Ngugi ndige kora tucemanie thainya uketha mugwanja ndamenya nduhete gitio ngai atuheire mathaa 24 muthini na mutongu na reke ngwire ona riba nayo ni reke humo kiaguo ona onaga maria tongu ni hari handa bogu wambiririe ni hari ona hari wambiririe mundu gwitwo ko kira kiri bata ni kuria atiriri tutingeigana na tondu ona giki gitire kiararira giki gikiheo irio nyingi mwiri u ni umwe no ngai ni kuiganania maundu uria ngai igananagia maundu no ni hari uria ngai ara expect wike na niguo bogu akugaga atiriri ugikera kugetha indo nyingi ri no nginya mbegu handu environment iri compatible nigetha nyamo itwike ya kuhethuka nawe no nginya yuria atiriri to no wokera to nyonaga thuri mo mangethetie makajira kou kwa nguna nyana ona konera kohata ona konera mundu akarigwo ni kuyuria atiriri nigetha mundu etagwo mutha gathondeka njira iria ina Red Sea ri mwathani amuririe kiuria kihuthu muno ningukira point ya ndra deliver akinegenwo ni andu anga kiake ngai amuririe mutha nikio na kio moko-ini akiuga ni kamuti ringithia mai kamuti kau ringithia mai gukigia njira na muti ucoka gitwika nyoka ndiria Daudi athire kuhura ngori athiri ngai ndamuririe agire nyamo itagwo bazooka ngai ndamuririe agire AK47 live ngai ndamuririe agire G3 ngai ndamuririe agire nyamo itagwo water tank nyamo itagwo tank amuririe nikio nyite moko-ini kigutha kibire nikio uguo ngai agitema njira tondu ngai tumagira hiyo iria ndu acoririe iria njugi mundu witagwo Jesu anegenerwo ni andu we witaga muru wa ngai niguo tuhutire njoka ni cia mbarurukire mwathani akiboria niki tondu niki mwinakio atua hana ihe cia nda megatera thamaki Jesu akiuga ni irehwo ngai rakuria atiriri tuga begin where you are with what you have okay bereria hario na kiria we nakio good that's ora ndakigwa ndambia gwa kandu gatukirira hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere